Nĩndamũgeithia ngeithi mũrĩega, ngũhope mũrĩ o kuo wega, ona niĩ ndirĩ na kaũru, Ngai no amenyereire na no aratũhe hinya wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Thengiũ nĩ gũka kwĩ YouTube channel yakwa njĩtagwo Maggy, na haha tũkoragwo tũgĩbundithania kiugo kĩa Ngai na tũgĩteithĩrĩria mũndũ ũĩ gũthoma Bible no ndahotaga gũthoma ya Gĩkũyũ. Ndĩ haha ngũteithĩrĩrie o gũgũthomera, na njugaga tũkĩambĩrĩria ũndũ o wothe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno, twambagia na mahoya kũiga Ngai mbere, nĩgetha maũndũ mathiĩ kũringana na wendi wa Ngai. Reke tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ Baba nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, thengiũ Baba nĩ gũtũturanĩra na arĩa me muoyo. Ndahoya hinya waku ũrotuĩka wa gwĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twehere mehia na mawaganu maitũ, tuĩke wa gũteithia mũndũ ũyũ kũigua kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũmũteithia, kana gĩtuĩke gĩa gũtũma akũmenye mũno makĩria. Baba ndahoya ũtuĩke wa kũingĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũrotuĩka wa kũmĩcenjia kũringana na wendi waku Baba. Reke wendi waku wĩkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa YouTube channel ĩno Mwathani, ndamĩiga moko-inĩ maku Ngai, ũrotuĩka wa kũmĩkũria na twĩkage maũndũ marĩa magũkũgucĩrĩria. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai, ndahoera mũthikĩrĩria ũyũ, ndahoera ũyũ ũrona video ĩno Baba, wega waku ũromũigana, ũroingĩrĩra mũtũrĩre wake, ũromũrathima na ũromwehereria ruo rũrĩa ruothe enaruo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, ũromũrathima okorwo nĩ wĩra atarĩ, okorwo nĩ mwana atarĩ, ũromũrathima na irathimo ciaku Baba, na nĩcio icio itarĩ maithori. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Thank you so much nĩ gũkorwo ũrĩ o haha, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twathomaga kiugo twambĩrĩirie Genesis, nĩrĩo ibuku rĩa kĩambĩrĩria, tũgĩthoma Genesis 1 verse 1, na rĩu tũharũrũkĩte tũkinyĩtie twĩ mũhari wa 11, na reke tũthome tũigue kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrauga atĩrĩrĩ: ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, thĩ nĩ ĩmere mĩmera ĩrĩa ĩciaraga mbeũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga matunda marĩ na mbeũ thĩinĩ, kũringana na mĩthemba yayo, kũringana na mĩthemba yayo. Na gũgĩtuĩka o ũguo. Verse 12 ĩkauga, thĩ ĩkĩmera mĩmera ĩgũciara mbeũ kũringana na mĩthemba yayo, na mĩtĩ ĩgũciara matunda marĩ na mbeũ thĩinĩ kũringana na mĩthemba yayo. Nake Ngai akĩona atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega mũno. 13, nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ. Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa gatatũ. Ũcio nĩ mũthenya wa gatatũ. Ningĩ Ngai agĩathana, verse 14 ĩyo ĩrauga, ningĩ Ngai agĩathana akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe imũrĩ waria-inĩ wa matu mairũ cia kũgayũkania mũthenya na ũtukũ, na irekwo ituĩke imenyithania cia imera na mĩthenya na mĩaka. Verse 15, na ituĩke imũrĩ waria-inĩ ũcio wa matu mairũ, itũmage thĩ kũgĩe na ũtheri, na gũgĩtuĩka o ũguo. 16 ĩkauga, Ngai nĩombire imũrĩ igĩrĩ nene, kĩmũrĩ kĩrĩa kĩnenanene nĩkĩo riũa rĩarage mũthenya, nakĩo kĩmũrĩ kĩrĩa kĩninanini nĩkĩo mweri kĩarage ũtukũ. Ona ningĩ akĩũmba njata, Ngai agĩciga waria-inĩ wa matu mairũ, itũmage thĩ kũgĩe na ũtheri, ciarage mũthenya na ũtukũ, na igayũkanagie nduma na ũtheri. Nake Ngai akĩona atĩ ũndũ ũcio warĩ mwega mũno, na gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ. Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa kana. Ngũhope no tũraerewa kiugo kĩa Ngai. Twambĩrĩirie kĩambĩrĩria ĩmwe, na ũkorwo he ũndũ ũngenagia mũndũ agĩthoma Bibilia, nĩ nyendaga kũringithania Bibilia na mũtũrĩre ũrĩa tũratũra thaa ici, tondũ ũngĩkorwo Ngai nĩonire matunda nĩ maciare,
mbeu, yani Biblia kauga atiriri, thĩ ĩkĩmera mĩmera ĩgũciara mbeu kũringana na mĩthemba yayo. Meaning mũtũrĩre waku ndũbatiĩ kũrũgama, like nĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna indo ũraciara, tondũ ũngĩkorwo matunda nĩ maraciara matunda ma mĩthemba yayo rĩ, onawe nĩ ũbatiĩ, mũtũrĩre waku nĩ ũbatiĩ gũthiĩ na mbere na ũgaciara matunda mega. I hope nĩ tũraerewa. Ũngĩkorwo Ngai yani nĩaugire thĩ nĩ kũmere mĩmera, na mĩmera ĩyo ĩkĩrwo ĩciarage, onawe mũtũrĩre waku ndũbatiĩ ũrĩa Januari wambĩrĩirie nĩguo December gũgũkinya, aca, nĩ gũbatiĩ gũkorwo ũciarĩte kaũndũ kageni thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai arogũteithia mũtũrĩre waku ũtuĩke wa gũciara kaũndũ kageni kũgerera kiugo gĩkĩ, kaũndũ karĩa Ngai agwĩkĩire, wone mũtũrĩre waku ũngĩkorwo mũtũrĩre waku kuma Januari nginya December nĩ ũrona biũ, yani kuma Januari nginya hau tũkinyĩte mweri ũcio tũrĩ, kana ona kuma last year, nĩ ũrona mũtũrĩre waku no gũcoka ũracoka na thutha. Nĩ ũbatiĩ wĩyũrie ciũria nyingĩ mũno, kana tũrĩ o hamwe na Ngai, nĩ niĩ ndehereirie Ngai, yani nĩ ũbatiĩ kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno. No ũngĩona mũtũrĩre waku nĩ ũraciara, na ũraciara matunda marĩa mega, tondũ no ũciare na no ũciare matunda marĩa matarĩ mega, no ũngĩkorwo ũraciara matunda marĩa mega, ihoya rĩakwa nĩ atĩ mũthikĩrĩria, o toguo Ngai ombire thĩ, mũthenya wa gatatũ gũkĩgĩa na mĩmera, naguo mũthenya wa kana nĩguo Ngai augire kũgĩe na imũrĩ cia kũmũrĩkĩra thĩ. Ndahoya mũtũrĩre waku ũrocenjia, Ngai arogũteithia ũtuĩke wa gũciara matunda marĩa mega, na matunda ma gũteithia mũtũrĩre waku. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe, mũtũrĩre waku ũtuĩke wa kũgucĩrĩria andũ aingĩ kwa Jehova, yani kwĩ Ngai. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arogũteithia tuĩka wa kũgĩa na mũthenya mwega, ũtukũ mwega, harĩa hothe ũrĩ, ũrotuĩka wa kũgĩa na mũthenya ihũrĩtwo nĩ irathimo, like maũndũ maku marogacĩra, ũrogĩa na ũtukũ mwega kũringana na harĩa ũkuonera video ĩno, either wĩ mũthenya, wĩ ũtukũ, wĩ ranji, Ngai arotuĩka wa gũgũtongoria mĩkĩre-inĩ yaku ya mawĩra, kana ya maũndũ marĩa mothe ũreka. Rathimwo mũno.